Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ maitho mothe mekũrongorerio igoti ikaru rĩrĩa macira ma gĩthurano makambĩrĩria gũthikĩrĩrio. Rĩrĩ rũciũ rũbangĩtwo gũkorwo arĩ gĩikaro gĩa kwamũra mwerekera ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo harĩ gũthikĩrĩria macira maya kwambĩrĩria gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Mũcirithania mũnene David Maraga akĩrĩgĩrĩrwo gũtongoria cikaro cia igoti rĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩ nao mawakiri a mĩena yothe ĩrĩa ĩkuruhanĩtio harĩ cira ũyũ mathĩtwo gũkorwo maikarĩte igoti-inĩ mbere ya thaa 5 cia kĩroko. Gĩikaro gĩkĩ kĩa rũciũ gĩgĩtanywo kũgĩa na ũritũ makĩria thutha wa kwĩrĩkana mawakiri a mĩena ĩrĩa ĩthitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ marecũrania kũũria igoti rĩteanĩrie macira maya ona matathikĩrĩirio, kuona mombĩtwo na mũthingi wa IEBC kwaga gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani ũndũ ũrĩa ũtarĩ rungu rwa igoti rĩrĩ. Maya makĩhanĩkaga mũnene wa watho Gĩthumo Igai na mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Okiya Omtata nĩ amwe a arĩa mandĩkĩire igoti ũmũthĩ makĩenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ ta arata a igoti. Rĩu igoti rĩgũkorwo na nginyagia wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũyũ, kuona nĩguo thikũ 14 iria iheanĩtwo cia gũthikĩrĩrio gwa cira igathira. Harĩ matua marĩo igoti no rĩkinyanĩrie gũteanĩria macira maya mothe na gũkindĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta president mũthure gwa itĩna rĩa kerĩ. Noguo nĩ kuga kamĩtĩ ya kũnyabara ũiyũkia wa wathani ĩkarika gũtabania meharĩrĩria ma kũharĩrĩria president tarĩki 28 kũringana na gĩcunjĩ kĩa 141(2) gĩa gatiba. Oho ningĩ igoti no rĩkinyanĩrie gũkanja maumĩrĩra ma gĩthurano ta ũrĩa kwahanĩkire tarĩki 1 mweri wa 11. Noguo nĩ kuga Akenya magathing'ĩrĩrio gũcoka irebe-inĩ rĩngĩ mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte gũcagũra president kũringana na gĩcunjĩ kĩa 143 gĩa gatiba. Rĩrĩ mwerekera wa gũthikĩrĩrio kwa macira maya ũtanyĩte kũrekererio mũthenya wa rũciũ. Mũcirithania mũnene David Maraga na acirithania igoti rĩrĩ megũkua mũtharaba wa kũruta mwerekera ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩoya gwa itĩna rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩnyihĩire mĩeri 3. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.